Uratararota kiroto gitari kiega. Okay, katea. Akomira muikiria loan. Azoka gutiga. Okorera tu. No igona gathuri gaika. No muthuri by the he matha. Time where atekaga in shower. Yes. In shower. Now kaige by the way arume it has never exceeded 6 minutes. Yes. In the shower. Uwiga the reka hura ndagika mugwanja inyanya ni gwithamba kare thamba igura kuria kamuti. Yes. Igura murango rimwe ukarora maitho ugakora getiranditie na ruthingo kakirira akanyitete ruthingo guo kainama akahutithia thithi ruthingo maithori maraiteka munyiriri auria sawa iraita mai maraiteka munyiriri. Safi basi, asante sana. Mitambo ine ya Kameme kama mwigeni geto Mansaimo. Nina nigeto Kateto Kihomoka. Modernary Madi. Very good. Kugoda aliwa Kenya muisi. Kile ni buka. Kako ino do tari mwa kudo goko. Ndo takoki kana kisio king pinya kudoro kana sio. Yari etunyitio. Wala yako da minyita yako atali goka. Ndo Pini uma ujua na indo hizi akona magizwa na sio huko mode mena mother hen. Very good. Yes, asante sana. How was your weekend? My weekend was superb. How was your Monday? Monday is madding. Yeah. Thank you. Nina maundu maigi ndo nyuma by the way. Na ndaigua ndeto ya hinyiriria muno. Andu ndatonya we ora mundu igareke nume kanyamu kanini ucoke uthie wira ndaigua horo ucio wa ndituhira muno. Maundu mangi muthuri ukwenda ukahoyaga Ngai etha gwikire hinya akuhotanire. Yes, tondu haria ndaingira ri ndagiciria nume kanyamu nigetha ngiuke gikorwo ni na hinya wa kwaria na kugamba ndukuona ndacemania na haria njikarire hacoka hoka another hoka mundu ngucia mutumia wake na sani yake by the way no anyita sani onene mwanake urona ni mwanake amarathie mirurungano na magikinya ni gwika atia ni gwitia. Yes. Kindu magika atia magiria menu ya rehori mwanake ri etia kindu gitagwo zamaki wanyita na iga yuke naki na ngima na to green. Yes. Zamaki na ngima wanyita mutumia ucio uma na ndecirie ni nyina tondu ora me ukeragia ucio ni nyina ri nake etia kindu gitagwo nguku wanyita etia ki nguku. Yes, pottery. Etia nguku ri pottery ko ni chicken we no chicken etia nyamu yo reke nguteithie ngwire ri gwakinya ni muthuri eke atia etie nake wanyita na muthuri ndona ni amba kugieka yakirora kire-ini menu-ini ndona ni areka atia ni aragieka no muico ri ndaiguoria kana mena nyeni cia kienyeji erwo ciekuo acoka oria atiriri ingĩrĩo naki erwo kwĩna mukimo no irio na ngima na no irio na cabaci oria atiriri cabaci mwene ĩrĩkũ erwo twĩna cierĩ ya brown na ya ki na ya white aigareherwo ya brown. Yes. Manyita gwakinya makĩũrio rĩu horo wa kĩndũ gĩtagwo drinks megwĩka atia mekunywa ki wanyita mwanake auga areherwo thota muhehu wanyita nake mutumia oria kana mena juice ino koragwo idukanie wanyita kokitero muthuri oria kana kwina dawa anakunya oria kana kwina dawa leure magikena gukiria magikiria na mekatia na marikia wakinya ni gukireha biru ri muthuri anengerwo biru eke atia arihe ndacakaira muthuri ucio muno na ndira mwathani Ngai ateithie kabanyu magarie tene
Ndĩmũcokerere o tene. Ndũkanakinya andũ. Tondũ rĩrĩ thamaki ĩyo rĩ na ngima rĩ ĩgũka kĩndũ around 800. Tondũ nĩ ndorire ndacoka ona niĩ menu-inĩ rĩu gũkĩrora ĩgũka kĩndũ ciringi 800 na hĩndĩ ĩyo nĩ thamaki theri wongerere ngima nĩ 150. Mũthenya ũregire kũmaindio business. Thikĩrĩrie ngima nĩ 150. Ka we no maindio business maũndũ ta macio magĩkĩkaga injustice ta ĩyo. Kinya wacoka menu-inĩ. Njokire menu-inĩ kũrora ndona kĩmwana kĩo kĩenyewe rĩ thota naguo rĩ uma 100. Thamaki nĩ 800. Thota nĩ 100. Icio nĩ cigana? 900. Ucoka tani na 150. 1050. Muthuri we mwenye muthuri ri. Samazi ya brown ni 100. No anyita. Na tunyani tũrĩa kĩrĩgwo tuma twa 200. Ũigoga cigana? 300. 300. Oka mwana wa ngũkũ. Yes. Ngũkũ yuma 600. Nĩkĩ ũru kĩra mũthekia rĩ. Mũthĩ no arutĩra mũritũ mũno. Ngũka gũthomithia mũthuri nĩgetha rĩrĩ tondũ tũrakũra rĩ ũkamenya ũkĩhoya Ngai ũkamenya ti kũmũhoya indo itarakũguna na itagakũguna ũhoyage Mwathani ũkamwĩra atĩrĩrĩ wa mbere ũgima mwega wa mwĩrĩ tigana na manyũmba na ngari na ndũĩ ũcio nĩ wana mũtheri rwanyita. Yes. Ucio nĩ ũrimũ mũtheri angĩkorwo ndũkũhota kũrĩa angĩkorwo gũikaria ciana ciaku angĩkorwo makiuma na ciana icio ingĩ tondũ hau haima mwanake tu na mũtumia na mũthuri ũcio na acoke we mbiro yoka nĩ ũranengerwo akĩrĩ ndawa tu na ndawa nĩ 100. Ndawa nĩ 100. Yes. Kĩrĩa nĩ 200 na cabaci nĩ 100. Icio nĩ 400. Maciringi 400. He mbiro roka hakuhĩ 2,000. Ũgakira ũkoria atĩrĩ Ngai aheaga atĩa mũndũ indo akamuma hinya wa kũrĩa. Ithe tawa wathomeire harĩ mwari ũcio. Ndawona life. Ũndũ ũcio watihia ngoro yakwa mũno. Na ndawarĩtie andũ angĩ. No things are coming out nicely. Yes. Out nicely. Na kuo umenya atĩrĩrĩ twĩragwo atĩ lifestyle ĩrĩa tũraikara ũmũthĩ rĩ no ĩgatũma tũikare ũguo thutha-inĩ nĩ ũndũ indo iria hihi tũrahũthĩra. Mũthuri ti lifestyle. Thaa ici niĩ nĩ njamanĩtie na thuri Joey by the way. Tondũ nahe mũthuri Joey wĩna mĩaka 83. Na no anyuaga thigara na Joey. Tiakwenio nĩ mũndũ ũhoro wa lifestyle. Atĩ njohi ũnyue njohi piũ thaa ici. Ũkinya handũ hangĩ ũhingĩrwo kũrĩaga indo cia white iria ciĩ cukari. Ti your ancestors. Yes. There are some principles who are very much against you. You need to pray. Atĩ ũgakorwo ũthũkũma gũkĩra kũrĩa ũkagĩra thaa iria ũkagĩra. No tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ we ngũrie we nĩ harĩ kĩhoto. We nĩwe ũrathũkũma. We nĩwe mbeca iria ima mũhuko waku. No anyita. No ũcoke gũtuĩke atĩ kĩrĩa ũngĩrĩa rĩ nĩ nyeni na mũgate wa cabaci ya brown na ndawa. Nĩkĩ gĩkĩ ũrathondeka? Ngai abataire gũkuoya. Na hĩndĩ ĩyo arĩa angĩ maregangana na ngũkũ ararĩtie ũhoro ũcio handũ. Ĩno mũthenya wona live. Ndakira ndĩra Mwathani Ngai angĩkorwo ndĩrakora niĩ maũndũ magaikara ũũ ndirũ na niĩ tene. Yes. Ndirũ na niĩ tene. Tondũ niĩ ndikarĩa cabaci ya brown na greens na ndawa. Kĩu hingĩirwo nĩkĩo karĩa njũke. Tũgĩtaiguire nake hingĩirwo karĩa kĩu njũke. Akauga atĩ ndagĩtarĩ kĩu anjĩra ndige ndingĩtiga no ũrutire nyama ĩrĩa gĩthiaga gũthũkia mwĩrĩ. Tondũ rĩrĩ you tell me sincerely speaking. Sincerely speaking. Yes. Ũgetha indo ũgathiĩ ũkarwara ũgathiĩ ũkahingĩrwo indo iria ciothe njega. What for? What are you supposed to do? Na arĩa mararĩa ngũkũ ona hĩndĩ ĩyo makĩrĩa ndinona mahoera irio icio. Nĩnotire. Yes. Matinahoera. Ndũĩ no mũkwĩre Ngai atĩrĩ na Mwathani mũthuri ũyũ witũ mũteithie Ngai ũmũhingũre ahote kũrĩaga ũguo tũrarĩa. Yes. Rĩu kana makehura na magetia serviette. Ona ciuma hau kĩrĩa-inĩ sinki-inĩ mokire makĩhuraga. Nĩ marĩa indo iria ciethetwo nĩ ithe. Megwĩthambĩte matambĩte kũrĩa. Ona itharĩ ndehe nĩ megwĩthambĩte. Marĩa mbia cia ithe. Niĩ reke ngwĩre ona njikarĩte haha rĩ rĩngiraga ngona ta itarĩ kĩndũ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo. Onakĩ. Wagĩrĩirwo kuona ta hatarĩ kĩndũ aguo kũhingĩrwo. Taiurie ati anga ndũngĩrĩa kĩanga ndũngĩnyua kĩndũ ona soda icio ndũngĩnyua.
ndũngĩnyua juice muthuri murata wakwa wathiũrũrũkire akĩgwa ona anagucio na muthuri ucio nĩ ũmwe athiũrũrũkire hĩndĩ ĩmwe akĩgwa agĩtwarwo thibitarĩ atwarwo thibitarĩ agĩthiĩ akĩhingĩrwo na akĩhingĩrwo nginya njohi wanyita hingĩrwo nginya njohi haya akĩamba akĩmĩtiga ningĩ agĩthiũrũrũka rĩngĩ akĩgwa wamĩkĩte atĩa wamĩtigĩte agĩtwarwo thibitarĩ ndagĩtarĩ akĩrora akĩmũria kĩna nĩ ũhũthagĩra ciru akĩmwĩra ndũgeke atĩa ndũkanyue njohi no nĩ atigĩte rĩu nĩ atigĩte agwa rĩa kerĩ rĩrĩa acokire akĩrwo ciathire ciaikũrũkire nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndirikanaga tũkĩaria nake kĩndũ ta last year akĩnjĩra rĩu ena mĩaka 8 anyuaga na ndarĩ akwa ndarĩ akwa njũragia atĩrĩrĩ gwacokire gũkinya atĩ mũndũ arwara mĩrimũ ĩno rĩu ĩroragwo nĩ andũ akinyia mĩaka 60 hau 70 yothe tũmaga ũhingĩrwo indo iria njega ciothe tona nĩ ciũkoragwo kĩenjoy mĩaka ĩno yaku ya na mbere nĩkĩo hingagĩrwo ũhingĩrwo nyama iria ũhingĩrwo njohi nyeni ũkerwo no ũrĩre cia gũtherũkio ningĩ mĩaka ĩyo ũkoragwo kwĩrĩirie gũcokerera Ngai nĩwega gũikara ũkĩririkanagio ũinũke ũtarĩ intoxicated nĩwega gũikara ũkĩririkanagio you are almost sawa basi ya mazoezi na akagora indo aje indo iria agurite kuu tingi akĩndũ 800 na umĩtie nda irio hau he's selling them no rangoni ũrarakĩrwo ciake ngori arakĩrwo ciake koe scam mwe he has them he was telling me and he's selling them nerendia akatumĩ thikiri nyamu cia kuoya macuma nĩ arendia treadmill ena indo icio ciothe iria middle class magũraga atĩ agũthondeka jimu gwake nyũmba nĩgetha ekage mazoezi arĩ o nyũmba the guy has been telling me that he has been adding weight ena indo irĩkũ icio tondũ gũtirĩ na time yake ya gũthiĩ jimu tondũ rĩu rĩ mũndũ no nginya arĩgĩtuĩkanĩria bypass mũndũ atuĩkanĩria bypass let me tell you angĩkorwo wĩ mũndũ tuĩkanagĩria bypass ndũngĩkorwo na time ya gym asa tondũ the following day let's say for example you are taking the list 5 ithano iria nini pio unyuĩte ithano ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ gũtegera treadmill na kũngĩthiĩ atĩ 5 we gwaku gym ũtithiaga ũguo it does not happen like that probably you tell us maybe from Monday all the way to Thursday ũkoragwo wĩ titola then Friday Saturday and Sunday ũkamĩkĩria moko gathiĩ kĩ ugathiĩ gym na probability nĩ atĩ ũkamĩkĩria moko weekend ũgakorwo atĩ weekend rĩ wĩ here and there wĩna gũkũ bypass na kũrĩa kũngĩ na mothoni na kũrĩa kũngĩ so you are eating and the probability ya kũ lose weight wĩna regiment ĩyo rĩ nĩ very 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 minute you ain't end up losing anything I'm telling you tondũ ũjiguaga gũte kĩndũ gĩtagwo a kilogram of fat kilo ĩmwe ya maguta na njĩra ya gwĩka exercise no yo mweri kilo ĩmwe nĩ ĩgĩkaima mwĩrĩ ĩgĩkaima mwĩrĩ ũngĩkiuga atĩ ona ũrateng'era treadmill atĩ anga nĩwoyaga cuma anga nĩwĩkaga atĩ kuma Monday nginya Thursday wakinya Friday ũkambia kũrĩa njũgũ na njahĩ na mĩkimo na ũgacoka ũgaikũrũkia na Tusker ata 43 weekend ĩgĩgathira gacoka Monday ũtindage treadmill-inĩ atĩ treadmill-inĩ Monday I'm not sober I'm not sober it won't work no it can't it won't work that's a problem with the middle class no nĩ mwĩkĩrĩro magĩaka nyũmba nĩ makaga njimu ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ indo iria nyingĩ gwaku nĩ iria rĩu ũtahũthagĩra na itihũthĩkaga na ndũngĩheana nĩ gũconoka mũndũ akarigwo ndagũraga yake
Oya kanyumba ndoyo ugaga wa andora maraka fratirivu ate kore igoro ni ore hurukaga kore igoro waga kiria wakora ko ni magogo mameka mathia kahinda karaya ku magogo wacoka gaka balcony bedroom ni agote ni ore igaga te hagu ugo gathomagira novo ato gathoma novo I'm telling you, let me tell you, scam. Ugacoka gaka jimu no kamekira indo cia kirimana cia kirita cia kirimana ko ne ko mundu areragira umenyaga ati wambiriirie karia ngi ya kurera rukungu arendia agukuria rukungu naraciendia. yes Sell them. yes ona ngiona ni arata ko ingi mundu akwiraga ungiona mundu urenda trade miruji riu thina ni atiri andu a maraka ungi magiaka matiendaga device na matithikagiriria ino wan aza mundu ugaga ndirenda gwaka nyumba ihana nona ukaigua gutarira ukamenya woi ma iyo nyumba au ni biorate gwika uguo no riu ndigukiva mundu anjirie mabunjire herumu ya gwake abunjire matete safi makivunja uria mundu avunjaga murango makivunja murango mauvunjire undu waumire kinya ukiuma anjirire ona ndari aucokia na ndonaga undu munene ndonaga undu munene wa nyumba iyo arigaga rumu iyo yari yake ega mundu akenegenia bundi ati balcony wikira balcony nene balcony nene tondu ino nio master handu muri otaga riwa na mukago handu turikaraga na mutumia no tuwikire tugure tutitwire na kametha hau niho tuririagira sapa muririagira sapa hau mukambatia irio na kirini mukambatia irio na kirini nigetha ugatiga ciana na iretu haria dining akakwire ati mukibangaga tumaundu twanyu kondi imomoragwo igiakagwo ringiri riri ungimaka wigwithe mundu yakwana ni ndireheririe kuu iguru riu ndiraikara thi ndonia kuu iguru ndirakubatara kana kaigua mundu akamba ngaru amiaka tu othe tu ekira rumu ya ciana ya muiretu na riko na sitting na master yake karikiagano rugano rou no riu ungigia koguo aria makuwe no magigutambure especially atumia aza mutumia ni arenda kundu arera atumia aria angi mbathie kure iguru mageke atia mara githambithia hindi kuracerwo ogakora gukirutwo kahinda ka huhu kahinda ka huhu niko kararutwo kuu ate hande na ageni no ndimahostagire haha tire makambata hau tire makambata hau no ngiambathagia ageni ati orita rimwe thutha wa mwaka gutire ni ha wira uriku gutire no ri gukira mundu uraka ukamwira ati hau gutire hingo gathie hau balcony balcony ati hau niho muriaragiria maundu manyu mwena mutumia waku balcony ona andu aria mahuthagira balcony ri no ukorirwo ni unyua thigara acio nio mahuthagira balcony yes tondu ni akiuma utuku na ndegukenda gwika ati gukinyuira nyumba akauma agathie ki agathie balcony ini agakigucia mitongi yake agacoka nyumba ona ndaikaraga no ri mundu umaga bypass ya muriu balcony agaikara thaa cigana balcony koeria akinyamu giki kiguragwo gia gwitutia kiriko giki kiguragwo mundu agathambagira kuu jacuzzi gitagwo atia kinyamu kiu mundu agurite giake kiari nginya na radio ajira ati agiaka kanja ati ndirikagiria kameme ndia ati ndekira mai haha ndaiyuria ri gacoka ngahura macini kimuhuyu gikaiyura ri ndoka hana gacohi gakwa karuru kana kawaini ri kina nginya masaji ndamuritie hindi ingi kindu rasti akimuria kinyamu kiria ri anjiria kinya atiriri uria kiingirire ndangimenya uria kingiuma namenya uria mandu acio makiingirire uria kingika atia kingiuma wakora mbaire ku ciana ciaku ringi nicio ciambataga riria utari kuo tondu gigikagirwo master gitikiri kuria master tiguo gigikiritwo yes riu ciana igagika atia ikaiuria mai hau ugacoka ukanegena ati mathie mai ndiramu riria utari kuo onaga mbiru ira wareherwo ni kiria ya mai maundu mangi ndwaguo gwika mundu wa middle class aca macio maundu mabataire kulicawo maitonga
yani mundu wina nginya mai make mundu tareciria ati horo wa mai makanju ati ni arariha mita no ti mundu biacara yake bara no horo ni kanju ni tai orekera jacuzzi abeta jacuzzi okaga na le da bile rita ria pele yo katu woni ore huthikaga ukahinya switch ni yako wakieno ni yakuhura babu ni haki ugekera mai makayoro kaingira hau okahura mbica ugikatea rita ria pele ugikatea kwaja usia jaragia kanyoni ramari tobokaga na muka kukwathaire tondu ni nene tondu ni yaga hau niguo turi tobokaga na my wife giki ni gia gucokia wendo scam big scam I'm telling you kuire nakinya mukima ataga kari kanini ukigura kari gurira mundu ucio indo cia gym rena rena ni ndi kwenda ya thank god ndire munoru nie na maguta ndirenda gute tiga indo icio ti cia andu aria noru ndire maguta ndirenda guitani maiga ni cia gu keep fit David ni undu wa joint ukiambata guku gwa Keni stairs ndi very fit ona ndihuthagira lift nie redia era ngoni thengiri 800 ngoni ni wakugura ngoni ni wagure ekage atia ya muonaga mwira okite guku ruciri ri ni ambata kukira yake kore ni ambata kugoraga nginya origo gaturuka batiri atia ku gakemiago gitukaina ku kaguire maundu mangĩ no rä må ndå agä aka rä a mbere ndå ngä må tara na ndakoragwo rä ndä na plan ä yo rä u nao andä ra maragä aka no andå aya nini na ena dream home yes nä aramenya nä arona atä haha tå rä hurå kaga na må thuri sandä atä ona no tå thä njä re haha ciana ithiaga må kaiguaga ta kwä na ngåsti kå u ndå rä a nyå mba wekirä te ona må tumia iganda ngenda gå tigwo kuge wika na nä nyå mba yake kwanja orokorwo na simu nä itagakio mwaki ä no haha atä nä getha no mwä kä re mwaki wa ngå no gakä rwo nginya kä rä a gä kerenge kä ngä gä akagwo atä gä a kå hä ta rä rä gä a kå hä ta thandä itikarå gä re itä cia retha ena gä kerenge wakä irwo thandä itikarå ge na kå u thä inä gå komaga ciämbu kå u cimurä-inä utakiri yake gakio na rimwe wakiria ukiroria kana ndogo ya tunde mano yumeja no kiuma no ugithie no kiona ne mane karauma haria kana ndogo iraima haria wega muno na guku nyumba thiini gutiranungo na ndogo na kira hindi wacinire wacinaga miti imwe ira ahuthagira ugiaka ni yagithirire yes gutire ngari ira ingira kuu ina ruku na gwaka riko ria nja gathondekwo wega athi roga riaka no nĩ twĩkagĩrĩra mũno atĩ wĩna nginya atĩ riko harĩa atĩ rĩakĩtwo ũndũ atĩ rĩrĩheagia nginya mbũri na rũtara ciĩ harĩa na hagathondekwo atĩ ageni aku moka ndũrĩtindaga we ũkĩgiĩka yes atĩ riko rĩrĩa ũtinda ũgĩthamathamia rĩu wĩna mĩaka 6 rĩtirĩ rĩakio nĩ mũndũ ona rĩtirĩ rĩahĩhia mbũkũ riko rĩu rutara ruritwo nĩ gutu mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa ũyũ no ndĩ na mũndũ ũrendia indo icio okorwo nĩ ũkwenda ndangorwo ĩrĩre ngoni ekũkĩrĩte nyambe ngũrie rĩu ena wakĩndũ marako ndikwenda niĩ ndĩ ngoni nĩ hakuhĩ koguo niĩ agũra nĩ ndĩthiaga gwake ingĩtuĩka ndabatara ũgathiĩ gwake tondũ no anga rita rĩmwe harĩ mĩeri ta 3 gũthiĩ gwake thaa cia kuona cia gũthiĩ gũikara jimu niĩ ingĩ ndirĩ na maguta ndĩrabatara kũbani niĩ ũrakĩbani kĩ ndĩ sawa ningĩ rĩ kĩndũ utaumĩte nakĩo gĩcagi ũracina gĩake ũracina gĩake ndaumĩte nakĩo gĩcagi ĩrĩ kĩwe bado itawa muka muiru na manu maundu maria matumaga ringi na ringi ukarigagwo
your man Yes. aikara bafu uguo ihinda raihu niki he's crying. Yes. And when you are crying under the shower, yes. You become a hero. Oh, the guy is crying, No tondu gwithambare shower-ini ndukiona akivaka tari o kwigura arahura mai koe muno niguire akindi bwanjirithia akija he's a lady but ni ba separate na murume akinjira muthuri ucio ari nake ri yani utuko by the way utuko gatagatiri ni angiaririre uriri na muria ngiria kiramuriria ri akamwira no maundu tu mamuingihira amekuwa na msukumo wa mawazo nginyeka atia arira akinjira riu hindi wa ariraga ri ni guteo ni muiki akoretwo atetwo ni muiki usakayagira muiki ucio usakayagira how you've invested in that other person by the way maundu maria matumaga mundu arire tiete ni tondu ni athie tondu gukiona mundu ungi ni raithi urakigwa Musaimu akiuga arauga akauga ona Friday akinya ni amugiraga wabici mathie makaria ki maisha akiriganirwo nginya ni ciana na mutumia wake nithi ndukuona riu nucoke wirwo ati akugire kwa heri akugira kwa heri what are you supposed to do ikwambiria gwiciria uria invested ndungikirora uguo by the way no nginya uge na kindu gitagwo riri msukumo wa mawazo thiini wa mwiri waku ukarigagwo how kaidari blinded na njire hana atia kungikinya ati ni gwakinyire hau na ndonaga mundu ucio tariwe you are getting it reke na rege ni ukona ndokana muthuri waku by the wona ni karabafu muno so thia ukaraga thuri gakirira wega ni atiriri ona ingirira ndesha wainere ukirigwo maitho makome matune maitho maka mundu kararira mani matune haga ngiuma ngihura ona tauro ndakorora maitho wona ni matune umenyeka mundu ni kurira gekuriraga gaikara uguo babu na ni gaikara uguo arume namba nene that's where they release their tears of course after bad investment like the one with the Gakuyos you cry you cry ila tondu kwenda mutumia waku ningi akone ukitapaithari arikana mita igere cia kwiro irano ona andu thake manu akunjiri magirire muno arikana investment ria la investite na thirikari ino azo akarikana gite gia CS gitire kia hituka kaingira babu kaugira buku no muno kiria giriragia rume ni wendo bad investments you spent rigi na rigi by the ugakira ukonaga ngiri ciaku magana meri ukonaga ngiri ciaku igana you spent with somebody who never cared even a little bit haribe na ni agutiga na wina mutumia wakira ukona maheni maria wanahenia mutumia ucio waku wakira ukona ihinda rio tari wa spend na ciana ciaku hindi o mutwarite angako angaciathire cia ikurukire all the nonsense wasi quantify ke bia ukaingira bafu ukarira kana kagatoro mutumia akuragia kwa utari kwagire toro mara diu ni ke bai ya me ari umuthi toro wagire regi ari hau no utumite kana ni mundu uraguteire ni toro wagire gwiciria mezia marathiruka tatha no kona wamwira ni gituma kirakugia ri ndungiteithika ringi ona gukubaci makiria na nui ndiu ni saitani iri kwira urura guku Kenya ka saitani fani muno you start investing na mundu ona utoi wega aujamjua sana no tondu mundu akwira mwacemania nake na ukuma bypass wamuria what do you do for a living no anyita akwira nie njikaga online ke writing marketing kana writing hiyo all those things kana ngoragwo na gastoro town ruthuri na gwa ria kwira ni ngoragwo na gastoro ke town ruthuri wendagia ke nyendagia guo wanyita bas mugakendana mukanyitana na mugutindika nai mugutindika na kindu ta mieri 6 na mieri 6 akumuramurite wega taki agakuingiria box ugaspend ringi ta meri nake ugakora ona kuria kuonetie ati ni kuo aikaraga ri
tikuo kana wakorwo na nĩ athamire we otoĩ tondũ mũgĩcemanagia nyũmba cia ikerũro na itindo ciarĩ atendi kũ nĩguo mwĩkaga atĩa mũcemanagia ndĩrakwĩra ũthiũrũrũkaga kĩndũ gĩtagwo ruthuri gũtirĩ nduka ya nguo ta ingĩraga ũkĩraga nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũmuona mokora ndarĩ handũ akoragwo na nduka ya nguo ĩrĩ oya nakwĩrĩte atĩ nona ruthuri junction nĩ anga ya ruthuri na ratema ndĩrakwĩra let me tell you oyaga Saturday kana okoya mũthenya ofu ũgathiũrũrũka nduka icio reke ngũteithie ngwĩre ũgĩthaka nĩ ũkuona mũndũ mũhana gũtirĩ nduka ũtaingĩraga na ũgacoka thaa 8 kũrora kana nĩ rũcinĩ ategũkĩte ũgacoka thaa 8 kũrora he mũndũ tocio na akahoria thimũ rĩu ũgagĩciria wega atĩrĩrĩ atĩ no ũthiĩ gwĩ thigari atĩ wone kana nĩ megwĩka atĩa megũgũturakĩra makũrĩaga mbia ũgathũka mũtwe tondũ nake ningĩ acokaga akaboyfriend thigari oro icio magatuĩka arata ũkamumunywo ningĩ aca mũthigari aiguĩte atĩ nĩ mũhiki na ararĩ mũhiki waku atĩ rĩu nĩ mbia ũramũnengerete mũthigari akenaga takĩ aigua ũhoro ũcio mwega mũno abande kuja usikie hii story hapa na ndio mũturangi ndio mũturangi mũturangi tu mũturangi tu we nĩgetha caitani akuonie ndũhũthagĩra mũtwe waku wega rĩ akuonie wega ndũhũthagĩra mũtwe waku wega ũkamakora na mũthigari ũcio wa mũturakaga mũgithi wa Samido origwo kũrutia na nginya already nĩwerirwo ũtigane nake origwo kũrutia oya rĩu kwandĩka gũkũ ũkiuga gaka ciathire aka ciaikũrũkire sometimes maũndũ nĩkenge ngĩgirio rĩrĩ ngĩkũrĩra ũcokete ũkaririkana karũni kau no ko kararĩ karũni nĩwe ũkũrĩha na nĩwe kwĩ arũme by the way mako me very cunning they is going to borrow from another man to please that lady kamũkenie rĩu ũgatigwo wĩna gathirĩ gakwa ĩgagĩkũragia harĩ atĩa ĩgakwĩra horera ũguo wainũka mokarĩrai na ndũrenda kũhĩtĩria rĩ mbia ciaku nĩcio ndaigĩire anjĩire nĩ arenda kũ-boost stock ĩrenda kũ-boost stock ũgĩkora mũndũ ũmwe ũrorũra ruthuri ũmuone akĩũrũra ũguo aretha mũhiki anengerire mbia akona store anduka ya nguo ruthuri mũndũ akĩkwĩra akoragwo na nduka Thĩka ũngĩka atĩa Thĩka taũni arĩ nduka ya nguo Thĩka taũni amenye kwĩ nduka imwe ikoragwo ci kũndũ igũrũ what do you do na 200 nĩ athiĩte nacio ũkũrĩrĩra tu mbabu kahora ũrĩkie okorwo ti ũguo ũkaumagwo nĩ ngoro wĩ ũrĩrĩ mũtumia agakũria atĩrĩrĩ karĩ kĩitho wa John wa Janeti karĩ kĩ rĩu tondũ rĩu niĩ njokete kũigua ũtukũ igua aigua kĩrĩra kamwĩra nĩ kũrota warota kĩroto kĩũru kũrota narota kĩroto gĩtarĩ kĩega ũngĩka atĩa akomeire mũhiki loan acoka gũtiga ũkũrĩra tu no ĩkona gathuri gaikara nĩ mũthuri by the he mathaa time ĩrĩa atĩkaga in shower na kaingĩ by the way arũme it has never exceeded 6 minutes in the shower ũiguaga the rekahũra ndagĩka 7 8 nĩ gwĩthamba karethamba ingĩra kuo rĩa kamũtĩ hingũra mũrango rĩmwe ũkarora maitho ũgakora getiranĩtie na rũthingo gakĩrĩra kanyitĩte rũthingo ũguo kainama gakahutithia thithi rũthingo maithori maraitĩka mũnyĩrĩrĩ o ũrĩa cawa ĩraita maĩ maraitĩka mũnyĩrĩrĩ